Hĩndĩ ya ũtarani wa ũingĩ wa andũ mwaka ũcio ũrathirire, wodi ya Igwa Mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro kĩarĩ na andũ 169,089, mũigana ũrĩa aikari maugĩte ũrĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra ta gĩcigo kĩa ũmbunge wona IEBC yakinya gũthũrima werũ mĩhaka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Matongoretio nĩ MCA wa gũthukio kaunti-inĩ ya Laikipia Irene Wacuka, aikari aya maugĩte no gũthondekeke gĩcigo kĩerũ kĩa ũmbunge kĩa Nyahururu kĩrĩa gĩkũheo wondi ya Igwa Mĩtĩ hamwe na icunjĩ ingĩ irengetwo kuma Njororoko, Laikipia ya ithũĩro na Ndaragwa. Ũngĩrora na gũkũ Garissa, ũrakora mũmbunge ũmwe na andũ 10,000 na araheo 100 million cia maendeleo. Thĩinĩ wa Laikipia West akorwo nĩ ta mũmbunge ũgwĩtwo Mariru aheagwo 100 million iria iragaĩra andũ acio othe, ũkona ona mwananchi ona mũndũ ũcio akĩendaga mbeca icio itiraigana, na nĩkĩo tũrehoya ithuĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ twagũthaitha tũngĩaga gũteithĩka ihinda rĩrĩ ũmenye boundary review ĩcoka thutha wa mĩaka 10. Constituency ya Laikipia West ĩhuana tarĩ district igĩrĩ nĩ ũrĩa ĩ nene, na korwo twaheo tumano na arĩa angĩ me kũraihu ta Nyahururu rĩ, no tũkorwo twĩna thayũ mũnene. Tondũ rĩrĩa ciagaywo ithuĩ tũgakorwo tũrĩ aingĩ, andũ ao makaga kuona maũndũ megiĩ bursary tũgakorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka, maũndũ megiĩ mabarabara tũgakorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu ithuĩ tũrahoya thirikari kana IEBC wona manjĩrĩria mũbango ũcio wa gũcera thĩinĩ wa matũra na kwaria ũhoro ũcio, manjĩrĩrie na igwa mĩtĩ nĩgetha yũke ĩtuĩke ya kũgayanio. Aikari a wodi ya Gatimũ na Kĩrĩita, Leshaupondo na Shamata mathiaga thabarĩ ndaya o nginya Karaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩguo gwetha motungata ma thirikari, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrwo nĩ kũmbwo gwa gĩcigo kĩerũ. Ũngĩcũthĩria andũ a Ndaragwa nĩ andũ mena thĩna mũingĩ mũno, maumaga Ndaragwa magokĩra Nyahururu mathiĩte Karaũ nĩgetha magacarie ũteithio. Na nĩ tũrauga andũ arĩa me harĩa rũĩ-inĩ harĩa Karaũ matige gũcokio na Nyandarua, marehwo na Nyahururu. Naguo na gũkũ Ndaragwa rĩ, handũ ha kũhĩtũkagĩra gũkũ Nyahururu magathiĩ Karaũ rĩ, macokio Nyahururu constituency. Na andũ arĩa mena kũrĩa mahiga merĩ na kũrĩa kũraihu rĩ, acio no macokio Laikipia East. Tũrathĩnĩka mũno andũ arĩa mena mawathe, yuthi, atumia ona hamwe na athuri na aikari othe a Igwa Mĩtĩ hamwe na arĩmi, tondũ resources cia thirikari itiratũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tiga kũnyihĩria aikari thabarĩ ici, aikari marĩ na mwĩhoko atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo icigo-inĩ cia ũmbunge kĩa ũthii wa na mbere nĩ gĩkũhota gũkinyĩrio aikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire korwo ũingĩ wao wagayanwo ta ũrĩa marendekithia. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Caro Kĩnyugo Mwaũra.